Neri Moire tu ndio gocinora na uye wega ndindo ciakwa nie no kure tumiana kaire tu na ngotue ngombo gitagwo Musai Mwanjeri akamhiro wega ihenya gitagwo Burua Wanja wahembeirie no kimumunya ndari kinya ngeita thank you very much wega thank you Timona yes karibu sana Eideka inyuothe oguo gitagwo Timona nie ndera kwendete tamo Noka murite mucere ni mukuria thank you very much uri Timona wega kirembe kirembe ikikenda ikatena nigwa wake efamaini thank you very much wega murega inyuothe niĩ nyinaga Lingala, Kikuyu, Mugithi zote. Naona heri nirudi nyumbani kwa baba na mama nikawasaidie. Jitagwo Jomo Biru. Thank you very much. Ashu. Nekorowa. Thank you. Next. Ukati kuruma haru ukaukite ukana karusi. Murega ndo kabiti. Gitagwo Jane Supu wapi duru ndĩigire niĩ ndikemenaĩ tondũ ndoire ndĩcingũmana wapi duru yenya ũyũ mũtũrĩre ndũrenda mapuresha ũyũ mũtũrĩre ndũrenda mapuresha ũrenda kũbangwo na kũgũthwo wauria wawiga free tweke atia uhiuria tumarinda kago itakana karusi wega Siria nie ikiaga shosho Commander Kemayo thank you very much wega bad manners rakia soso wega jitagwo Mike Mfalme nyina Mugithi thank you wega Fisi wega mwathani aragoco jitagwo Manroge ni guinire tahura bisa muthenya wa mathiko maku magoka marere hunda ngari cie mirongo macati mabura kimandĩkĩtwo RIP mũhiki wakwo naga mũno no tarĩ ũgathikwo ndaiga kuma mũthĩ inyerĩrie rĩngĩ ndĩrĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩrĩa ndĩrenyuaga thank you very much wega na wenda ndege nikabatuke harambe jitagwo Wahome thank you very much wega mwathani agocwo Ngai nĩ mwega kaĩ waingĩririe ndũrage ngũcuku hoyaga nguone rĩngĩ Ujira harĩa ndahĩtirie rĩmwe mkeithirwo Ngai mũrathime Asante nĩ mamuhiki mũthaka hana ta thinema wa gataka wana kazi tiga kũmũinyamũre mũciĩ ndarĩ ciro wĩnama mabĩa nĩ ũgũka kana ũkũndidia nĩtĩnjiage mũtikai njĩtagwo Shiro Mbugus wega ihenya tũthiĩ mũkahũra rũhi wega andũ kabiti yĩgĩtũkia Batisam kĩo-inĩ ũtũnĩze nake mĩaka mĩingĩ mũno na nyinaga Dandi wa Selina tikwenda gwakwa nĩ Selina wanyonirie kawama no wagwetagwo thank you rũrĩkĩa batirwo wega ũcio no kawama mũrĩega rĩngĩ njĩtagwo Alex Kinza na nĩthakĩire gacĩni ka Mugithi ngita na bado nĩnjĩkĩte remix ya rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ kanyina kanini kairĩtu tiga kũhenia niĩ ndĩ mũgĩ rĩrĩa wanyendaga nĩ ndoĩ thank you Areki tũkĩte nĩtũkuhĩrĩria haha tũkuhĩrĩria haha-inĩ mũrĩega inyuothe njĩtagwo Jane Melba nyinĩte mwarimũ nyambe thome thank you very much atũgwo thome hena kĩa ngumbarũ mũrĩega jitagwo Wahome wa gataka ũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo Advantage na maya wendo kĩwendo kĩo kĩmatona ndiũĩ kũrĩa kiumaga thank you wega Advantage ya wendo Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Steve Somba kutoka Machakos County. Wana wina bina manda mbesa ekana na to manda mbesa na biti
Arome turi arume no ningĩ niĩ nĩ ndarega andũ aitũ kũrũmwo rĩngĩ njĩtagwo Thambĩri na gũkũ nĩ mũciĩ. Thank you very much. Ũrĩa Thambĩri rũhĩ wega tũgeie ihenya ona mũngĩ mwambata tatu njĩtagwo Black Beauty nyinĩte ngũgĩ witũ kũrũ kwa irimũ mũrũ wa nyina na Sami Kenothia. Thank you. Black Beauty. Thank you very much. Next ihenya Maithani Agosho njĩtagwo Lucy Muriuki mũini ũĩkaine inyuĩ nĩ inyuĩ mũtanjũĩ na Ngai amũrathime. Thank you very much. Nĩ mũmenya rĩu Mũrega. Tũrĩega. Njĩtagwo Merekani nĩ kega na ndĩ mũini. Thank you very much. Rũhĩ wega no tũcindĩre mũcene njĩtagwo Simon HPL. Makobi. Mũrĩega inyuothe. Tũrĩega. Njĩtagwo Karobi nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Mwena John. Tũgoka kwĩ John twaranĩrie ngwĩre kĩrĩa gĩkenagia ngoro ĩno yakwa. Thank you very much Mwenda John. Mũrĩega. Njĩtagwo Nimonish nĩ ndĩ mũinĩire mũtugĩre wakwa ũtũmaga mũthuri wakwa kĩndĩrie. Thank you very much. Mũyũragĩria ona ngiumaga ratindage mũkenu. Ona mũthĩ mũtuge. Thank you very much. Mũyũragĩria nyamũtairio tanga nĩ mũkarangĩre. Ndio mũtuge. Thank you very much. Kwenda mwine na roa. Mũrĩega. Mimi naitwa Charlo, nimetoka Machakos County. Nafanya kazi na Magwe Kioi. Thank you very much. Mũrĩega. Tũrĩega. Tagwo Shiko Baby tũinĩte mũno na Kioi twandĩkĩtwo Blue Spring na Kioi na Kiambati ni Mr. Huja tumekaa naye sana. Nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Shiko Part 2 nĩkũrĩra niĩ ndĩrarĩra. Thank you very much. Mũrĩega wega. Aya ikia kambiti kunyoroka. Njĩtagwo Francois asante sana. Mwasenge. Na mimi naitwa Sami Kasemo kuni wa bass. Ni mimi nachapanga nyimbo za Kikuyu bass. Thank you very much. Nyana Magua. Athuri nĩ andũ a bata ona gũkĩra thahabu na tondũ ndirĩndĩra gĩa wakwa rĩrĩa ngagĩa ngamũmenyerero ta iria rĩrĩ riko andũ no niĩ njũĩ marĩa ngereire ndĩ mũirĩtu single. Siko Chapchumba. Wega. Sidonyo wa gĩthomo karĩ kĩgĩkĩ ũraire njĩtagwo Engineer Sam Kanyambura. Wendo Ivango. Thank you. Mũrĩega. Njĩtagwo Anita Ejo na Kĩoi-inĩ wabundithirie kũina na ngĩmũcokeria part 2 gũtirĩ hĩndĩ ũkona mũhiki ũngĩgũkirĩrĩria no ngakĩri mũtawe. Thank you very much. Ũrĩa nĩtarũhĩrwo wega. Nĩ mamwĩrĩ no maguta angĩkorwo nĩwe mbeti mĩaka ĩrĩ ti mĩthiru njĩtagwo Mani Mwendia. Kwariganĩirwo nĩ mataro macoco arũme matiendaga kuonio ciero. Njĩtagwo Queen Gaceri. Very good. Thank you. Mũrĩega. Njĩtagwo Sami G. Sami ndoira na kĩaha kĩa wendo wa gweterera. Very good. Thank you very much. Kĩaha gĩthire. Aya praise God andũ a Ina. Njĩtagwo Msomaish mũini wa nyĩmbo cia mũgithi. Ya Kioi yarĩ mũrata wakwa nĩ arahũragĩra ngita ndathiĩ kũina. Very good. Thank you very much. Rohe. Mũrĩega. Njĩtagwo Ngina wa Kenyatta niĩ ndĩ mũinĩire password ya ngoro yakwa. Wendo nĩguo wanyingĩrire ngoro thĩiniĩ ũgĩtuĩka password ya ngoro yakwa. Thank you. Nĩ ũrigire taga wamenya nĩ ndaiganĩrire. Njĩtagwo Shikuka people. Thank you very much. Kapo gũtarĩ witũ wa mamokĩra witũ ndingĩkũikia switi Mwathani arogocwo kwaga gũtuĩka witũ gwatũma ndĩkĩra. Ĩyo njoki. Professor Karash. Mũnyaka waku ti wa mũndũ ũcio tiga matharaũ macio mamateni gotangĩnyiha ta mũrũ wa mũndũ aũrirwo na kĩambo mũtĩ-inĩ na baba wao nĩwe mwene rĩera na baba wao nĩwe mwene rĩera. Njĩtagwo George Poro. Thank you very much. Kĩongo kĩnene kĩnoru kũgũrũkaga mũcene mũingĩ mũndũrũme kũrĩhika wanga mũthenya hinya tũkũracĩrie na nĩguo tũgũkũranage harĩa arũme. Njĩtagwo Njaga Kabadi na show ya mũico nĩ Vasatori na Kioi. Thank you very much. Rĩu ti rwĩmbo na irumi. Harĩa ikagia
you sweetie, tio mwendo egoaga, etare motingo no gayura gangi, uguthoma cia thutha, ndire na wera waku, beringie mwendo wako, roro ni rwa Nyariri, na kamashini karungo part 2. Very good, let's ambitious, kugorokia family. Haya, aya matinaga, hutia kabit kalini, meke ura mekaga, ihenya, na mutikae. Okaria keho. Ihenya. Okaria keho. Ole, ihenya. Shika. Ejo dancers, naiteke ikamso kiomena madikito agwo. Very good. Mimi nitaka irogo toothpick kijana Joroko na mimi Jose Tutura ako area ama irogo toothpick kijana Joroko Chiu oya tuhuragira marefe. Very good. Mutumie mwari kwa tuhakaria ecuke Mutheni agocio njitagwo Wangari wa Njeri na ndi muhonoku ndi mwenye gucagoca mwathani. Asante sana. Iria turi nawe ikiwendo kiingi iria turi nawe ikiwendo kiingi zokatina kaba wikenera. Asante sana. Kaba wikenera kitagoceka junior wake na niende wa gatondo Wega twathiete wendo kianjia gutire mwe na mutigane muregania ta mahindi ti undu njitagwo kanise kare makuma Karatina. Thank you very much. Wega tukatubangite uguo raini Mugeni njitagwo Siskaremi kuma Meru no nyirite na Kimeru rege tukoeje mane yake tharimo tukoeje neyondonere mwendo wakwa onikare minkegia na robaru rokwa. Thank you. Very good. Hey. Wanna pum piki ponki paka melodies come cheza niwa ponki wale wamenyozi alisa pisa Urandeli rageria kiki kega getungu eta kinanda wega tambatiria cia kayore gitagocira kajuni. Thank you. Wega Mwanake burata. Njitagwo Madam Sudirale tondu wa guteo. Aya muriega njitagwo George Michael kaburi wa Njoroge ndi mugeni industry-ini ino inete rwimbo rwitagwo ndumiriri ya ruci. Very good. Ndumiriri ino ni ya kuruci uria kuria rero kana ikenero tondu andu anyu mathunguthitie ota mubira kana mugaruru. Yes, thank you very much. Karibu sana industry. Usia serious. Na wewe biara yu. Gutire ihirithia rikirite ria giku tondu no ngiohwo njera muthenya umwe no ume no arekia ukuo kamenya we ni wora na worwo ni maundu maria mari guku. Thank you. Waroko kang'ethe Jabezu. Jabezu. Waroko murega nyina ninge Tom Sostin kio ituraturite nake ndaciakwa nake ya mushari mweri 13 kuria twatwaritwo ni gitawa huragira gita haria Inoro TV na UJ nite rwimbo rwitagwo nie ndimwe ona ndire ndamwona ringi. Santi. Aya oka Muriega nini mwinire rwimbo ta muraro thina mwingeni ndona iraro umande witithitio ni murata muraro kai kwaga gwatuikire kwagana na nie njoe kwaga ti kwagana hamari twagetwo Masha Arab Surai. Thank you very much. Okay, ihenya posta yake nyumba made ni ayura amari twacitagwo Mwasikarasinga rwimbo tumuinire na kiiro gituiraga ni mamutiga unduire wake iyo ni ngombo nginya hakiri ingecigo githua ndongoria nakio injunia niureonera muthuri. Murega tago BM wa Njau muinie rwimbo rwitagwo ciugo cia ngoro
Nikenda muheci goi ici mwendo thikiriri ici ciumite ngoro Ukikoro kwende gakinya ucenjie ni ugacenjia wagirire makiria. Rwimbo rũu nĩ hit, wĩkĩrĩre kĩo. Thank you very much. Muriega? Turiega. Gitagwo Gigi Junior, nĩ ngũinĩire kanamba karĩa Ciro we wahete nakuhũrĩra Ciro ndũigana kuoya ona message akũheire ene makotonaga no he mwĩhoko Ciro nĩ harĩ akũheire ya Wanjigũ andũ a Wanjirũ. Next. Kama uwa elimu nakwinire kaire tuka wajeri amanie ne kwendete ondokoro eboni kaire tu ne kwendete. Thank you. Next. Agibugite Yakapendo ipendo pole maundo nama na yondo Jessica ki male kuna magoka pia ni ya hiti. Thank you very much. Dukatana rona Nĩwaurũkĩrĩirie mũthuri Nĩwaurũkĩrĩirie mũthuri Ũkĩndunyairĩka nĩagũkama ng'ombe yakwa ndamenya ndatuĩrĩire na thĩ. Oria Isa James. Thank you very much. Iwa itweke yoka ya kwe kina mate yoka ya ni gaturikie. Ndikia day 11 OJ. Thank you very much. Haya tweke. Wethayo. Okay. Haka ndo ndenda kuga ndagika ĩmwe tu. Okay. Yes. Njĩtagwo Ng'ang'a Thena. Nĩ ndona mũthuri ũgwĩtwo Gĩtaũ Exhauster. Kairĩtu gakora iguanĩte ta karuce. Kũrĩa twamenyanĩire nako kanitha-inĩ. Yes. Kũina ndaina gakĩora gakena ndai. Kamera kũruta ũira mwĩrĩ ũkega. Thank you very much. Ukatuigite. Jera tunio kandari na ndukahenie turaranie hamwe ujugera kwaheri na ojarera kana na kaya tuteithia gokege kahenda kona kahore ayo mere teacher. Thank you very much. Nado kwa Hello. Mama nitwajitagwo Bishop kuma Kirinyaga na ndĩmoinĩre rũbota rũrũ. Bishop wa wanja garane na ruo rũingĩ Gerera wendo wale wa meri atieno. Thank you Bishop. Otugumoiro mojaro kwale mojaru. Thank you. Aya. Njĩtagwo Gĩtaũ Kĩoi na gũkũ ndĩ mũciĩ ona kĩũkĩtie kũhurũka njĩtaga nko na nyitaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Wacokerio yoyo tũirioyaga ruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Thank you. Asante. Aya. Tanzera unyandairake switi waniye tanzera unyandairake tikimenyerere Njĩtagwo Anita Buto na rwĩmbo rũu rwakwa part 2 inĩtwo nĩ Kĩoi Junior hurũkĩte haha Ngai aromũkomie kwega kura. Thank you very much. Aya maya nĩ ma DJ. Okay ma DJ. Okay haha irio mũtutukanagia mũgatukanĩria nginya. Muriega. Njĩtagwo DJ Ngaro ya Junior. Njĩtagwo DJ Badge. Maina kana matikaini. Maina. Atucemanagia mũtambo-inĩ wa Gũkena FM. Thank you muno. Thank you very much. Rũrĩa DJ Badge. One DJ. Rũrĩa mixaga nyama. Njĩtagwo Uncle Wete na mixagĩra kũrĩa Homeland TV. No mixaga kĩ mĩtura. Muriega. Turiega. Njĩtagwo Mwangi kana DJ Mwas. Mimi ndio official DJ wa OJ. Na ũmũthĩ hwaĩ-inĩ tũrathiĩ OJ. Ni official DJ. OJ Hi. Very good. Yes, thank you. Ndio ndio nĩgetha ngĩrĩkia ndĩmũrehere mwanake ũrũgamagĩrĩra jeshi. Twende kazi.
taine karia tetema taine gaka taina mataine taine karia tetema idoina So DJ Nore Ngai nyuothe tugeithanie ũguo rĩera-inĩ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe niĩ ndirĩ na ciugo nyingĩ cia kwaria tondũ ndeto cia kĩoi cianario nĩ ikwario na nĩ ikario na ona mũngĩaga kũnjĩtĩkia na maũndũ maingĩ he kaũndũ kamwe tu ingĩmwĩra ga kĩoi na arĩa me hakuhĩ nake nĩ mamũĩ ngoro ya kĩoi nĩ ngoro theru mũno na kĩoi nĩ mũndũ ũrĩa ndicavĩte maũndũ marĩa mothe mega ndamenyire kĩoi mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru na nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ndaikaraga gwa kĩoi nyũmba like an year na ngĩgana rũgano rwakwa rwa kũina nĩ njugaga nĩ ũmwe wa andũ arĩa manyitĩrĩire na gũbundithia ngita ũguo no njage ũmĩrĩru mũno wa kũrũgama handũ haha no kĩoi witũ Ngai DJ mũndũ gwĩtwo Kĩoi na Samindo mararĩ na board very strong na marutĩte ngita hamwe na magathomithania maũndũ maingĩ so rekei twĩtĩkĩre ũguo Ngaroia Sir James rekei tũmacokie harĩa gĩtĩ-inĩ na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega o tũgĩthiaga na mbere Kogi ka DJ onayo geithanie haya twarĩkia thank you twĩna Evans Demethio Kogi mainaga na magua Evans Demethio mainaga na magua na gĩtĩo kĩnene mũno ũke tu ũgeithanie nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ na ihenya tondũ mũtungatĩri aranjĩra akwete ndagĩka 35 twĩna mathaa merĩ na nuthu haya agĩũkaga oka Joel